Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na kĩrĩa kĩrehete hamwe mũingĩ na atongoria kuma wodi-inĩ ya Ololua, Olkeri na Ngong'u Kajiado ya rũgongo, mũingĩ ũkĩheo mweke wa gũtarĩria nĩ tabarĩra irĩkũ mangĩenda ciĩkĩrĩrwo, kuona o wodi rĩu ĩgaĩirwo ciringi mirioni 30. Mamwe ma marĩa marĩrĩirio arĩ nĩ hamwe na kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra ta cia waki wa thoko iria ciarũgamire, na oho ũthondeki wa barabara iria imwe ciacio irathũkangirio nĩ mbura. Mwena wa gavana nĩ arutĩte mirioni 100, na ithuĩ twĩ MCAs thĩinĩ wa budget itũ ya wodi nĩ twaruta o wodi ciringi mirioni 2, icio nĩ 50 million, to make 150 million. Mbeca ici cigũkĩria ragita citũ ciothe iria ikomete na tũhote gũci fuel na tũhote kũingĩra ground na ragita icio gũthondeka mabarabara marĩa mothe marathũkirio nĩ mbura ĩno nene mũno ya munĩko. Tau no mũrore thoko ta ĩno ya Matathia yambĩrĩirio mĩaka mĩingĩ na ĩthiaga ĩkĩrũgagwo, budget ĩgoka ĩkamĩrũga. Rĩu andũ nĩ makoragwo makĩ na ciũria ta icio cia kũria o mwaka o mwaka, kũrĩ ũkaga gũka budget ĩkahĩtũkio, tũkarũgia project ĩrarĩ kuo. Na kuona gĩcigo mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcangĩra hanene harĩ ũngania wa marĩhi ma igoti, maugĩte kĩgĩna kĩrĩa magaĩirwo nĩ kĩnini mũno, na ũguo makĩenda ũngania wa igoti kũnyitithio thing'a kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũhotithia kĩgĩna gĩkĩ kuongerereka. Tunapeana ushuru ambaye ni ya kiwango ya juu, na kwa hiyo hata kama haitapeanwa kwa hii ugawanyaji ambaye tunapata kwa ward ambaye ni milioni 30, flagship project tuwe considered. Tukae chini na gavana na tuangalie kati ya wards tano ambazo ziko Kajiado North ni gani inahitaji flagship gani. Kajiado North ngwĩciria rĩu ithuĩ na ithuĩ twathiĩ harĩa heragwo one man one shilling, ũguo nĩguo na ithuĩ tũrenda kuga, tondũ thĩinĩ wa Kajiado North kwaria ma nĩkuo kũrĩ na andũ arĩa makĩrĩ biacara nyingĩ, nĩcio nĩkuo irutagwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa barabara cia Kajiado North ciathũka thĩinĩ wa Olkeri ward, twathũkia thĩinĩ wa aruti a igoti arĩa marutaga igoti rĩrĩa inene. Gwĩ kĩndũ twĩtaga own source revenue. Mbeca ici ikoragwo ibudgetetwo based on equitable share of revenue na own source revenue collection. Na rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene nĩ atĩ kaunti itũ ndĩkoretwo ĩkĩũngania own source revenue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na yaremwo kũngania igoti rĩu, hau nĩho hagĩaga na shortfall, ũkona project nĩ iradrag na igatuĩka pending bills. Oho makĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ kũrekererio tene nĩguo kũhotithia motungata kũrĩ mũingĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Najua kumekuwa na manunguniko kutoka kwa wananchi kupitia mambo ya miradi kutofanyika, lakini tumejaribu kuelezea shida ziko wapi, na ndio maana mimi nataka nipeane kilio kwa viongozi wenzangu, tafadhalini tupigane na hii maneno ili tuweze kusukuma hii miradi, pesa ziwe zikiachiliwa mapema, kwa sababu release ya funds za development zikitolewa ama kuchelewa, hii ndio inafanya hizi miradi zinachelewa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.